Murari wa Barothi wa Thayo TV tuli ikino tithiete guko gwetagwo atia mam ikino ha center tu ikino center kwa nyina wa Kimani nyina wa Kimani niwe twagekora haha na ndaigua ona Lucas akire muci uyu na muci uyu tuka tondu one ne tuheanaga wheelchairs iria idonetagwo ni andu aitu kuria murimo na murari wa Barothi wa Thayo TV ni ufatara kumenya ati no wego nawe ukadonetaga tondu ni twethagirira kuria tungihota guteithia andu aria maracibatara na aria matangihota guci afford tukatukametha na tugatigirira ni twamahe umwe wao ni mwana wa nyina wa Kimani uria gwetwo Lucas na uria tumite tuko ikino center hwaini wa umuthi koguo mama Kimani kana mama Lucas tondu tugukire kuona Lucas ngondo geithie murari wa Barothi wa Thayo TV kutukira kamera ino nigetha akumenye na no ndogire kuruta wira gitago Grace Joki Buru na ni nyina Lucas na kwi mwaka wa last year 2021 ndiko ndabe thie ku utana kirikia ngeithi tutana kumenya gitago Grace Joki Buru na ama single mother na de nyina wa Lucas nyina wa turatigana nyina wa ciana inya okay Lucas na ciothe cieho okay Lucas ye wa keri na Kimani niwe wa gatatu uciarirwo guku jiarirwo guku okay rutaga wira uriko ni casual labor ndakiona ni ready akaria ni nguraga iria ukendia ngacoka riu gwika ati kuriendia nguga ni gukama aca okay ni gacaudi nako kanini gathaga kau harorete gutwika ng'ombe no na riu karingi ri niguo tugakua iria niguo riu ri Lucas ri no tumite tuko guku muthenya wa umuthi niguo niki Ekire Lucas ari kundu miako-ini na gukumiga riu me kuu ri ngorofa ya gatatu akihorokera stair-ini akigwa na unfortunate akiunika munyiginyigi na riu kumania na hau ni tuthiete nditi tondu ona haria agwiriire ri mwene ho ndaigana gukana coka na thutha riu tugikiuga tondu Ngai niwe wa muhonokirie ri no turionaga uteithio na njira through Ngai riu ni tuge riu ni ngoretwo ndina nditi ya gukorwo ni arahuthira catheter ni arahuthira urine bag ni ahuthagira thaingi diaper na oko ni kliniki ukathi uguo kaga kindu gia kumutwara ugacoka oho ringi na ringi ni arabatara tunyamu twiho tweritwo no tugure twa gwikira maguru twa gwikwo therapy aguthwo munyiginyigire mwamutwarire ku ni twamutwarire thiini wa Kiambu tugicoka tukiuma hau agitwarwo Gikuyu atwarwo Gikuyu ndagitari uria tuonire agitwira kuringana no hinyiririku witu no Ngai wona njira citu uria ihana akiuga kuhoywo gitanda Kiambu nigetha ekirwo operation kuo riu ku ni kwekirwo operation agicoka tukiona ndagitari watuoneire thibitari spine injury riu ku ni kwaikarire kahinda ka mieri 6 riu kumania na hau riu tukoragwo na atana discharge mwerirwo arabatara gwikwo atene mwathotize na thina wa spine mwacokire riu hihi gwiciria ne discharge wega itondu no mari mundu ake discharge de mera gwatiriri murwaru wanyu ri kwina uhotekeku ahone kwina uhotekeku amanage mwaka umwe kwina uhotekeku ni muricokaga kliniki kana twerirwo ni twithia kliniki
tondu ona ndagĩtarĩ harĩa atwĩrire rĩu no athiĩ ũguo kĩrĩa nerves igokĩra no rĩu ĩyo nĩ through Ngai nĩwe ũkamenya. Rĩu kĩrĩa tũrĩkaga nĩ therapy. Tondu rĩu kuma haha coka nathĩ nerves itirutaga. Spinal cord iyo nĩ yathondekirwo? Na ĩgĩkĩrwo cuma. Na ĩkĩagĩra? Nĩ tuge nĩ yagĩrire tondu nĩ egucagia hau ũguo ũrona tuohereire na agaikara thĩ. He handũ muohereire? Mũkanda ũguo. Cuka ũcio anyita hau ũguo. Ngwĩciria producer no atwere cuka ũcio nĩgetha tuone na kamera. Koguo aũnyitaga rĩu akokĩra? Akegucia rĩu ageka atĩ agaikara. No ndangĩhota kumagara? Ndangĩrũgama. Okay. Nĩ arĩ na family mũtino ũcio ũkĩonekana? Okay. Koguo no mwanake mũnini? Ena mĩaka ta igana ũguo? 29. 29. Okay, ũguo ndakoretwo ahikania. Okay. Wow. Nĩ aragia ũguo tũraria na akaigua? Nĩ mwega na gũkũ ũguo nĩ mwega. Koguo no ahote kana ndahotaga kumũkania biũ? Ndarĩ thĩna. Aca ndarĩ thĩna. Tondũ rĩu ona rĩrĩa agũire rĩ mahũri makĩgĩa thakame. Nĩ ũndũ ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũtuba. Rĩu gũtuba kũu nĩkuo gwagĩkire atĩ. Rĩu nĩ akĩrutĩirwo Gĩkũyũ na kĩrĩa rĩu gũkĩagĩra kũu mahũri-inĩ. Okay. Nĩguo no tũhote kwaranĩria nake hihi? Ndarĩ thĩna. Rĩu rĩ wheelchair ndĩrona hena yo arahũthagĩra. Nĩ kĩratũmire mũbira atĩ nĩ mũrabatara wheelchair ĩngĩ? Wheelchair ĩrĩa rĩ ndĩmĩthondekithĩtie ngathondekithia ona ũngĩmĩrora yohetwo na rũgucio. Ndona. Nĩwona? Rĩu nĩ tũthondekithĩtie biũ. Rĩu tũkona rĩu hatirĩ handũ hangĩ. Rĩu ona ĩngĩtwarwo rĩu ona nĩ kũriga kana no ĩcinĩrĩrwo kana nĩ atĩa. Na nĩwona rĩu okorwo nĩ tũmĩrĩnga tũrĩa no tũhũthũ. Rĩu o ũrĩa ĩrathiĩ na ndagĩthiaga handũ hanene no kuma nja agaikara. Na rĩu hau arĩ no arakĩritũha? No gũkĩrĩa na gũkoma. Na rĩu ũhotaga kũmũteithia na tũwĩra tũtũ twaku twa Casio? What do you mean by Casio? Nĩ wĩra ũrĩkũ specifically? No ũyũ wa kwendia iria. Rĩu wona ndathiĩ ndendia rĩngĩ ngathiĩ ngona irigũ ngarinda. No haha mũikaraga nĩ hanyu? Nĩ haitũ. Koguo mũtirarĩha nyũmba? Koguo no thitima mũrĩhaga na maĩ? Okay. Koguo inyuĩ mũngĩheo ka-wheelchair nĩ mũkũigua mwĩ sawa? Rĩu tũngĩheo ka-wheelchair tũcoke tũteithio na tũnyamũ tũu erirwo aharũkia agekithagio therapy. Nĩ tũrĩkũ tũu? We Lucas Kamau nĩ tũnyamũ tũu twĩtagwo atĩa? Oya ciharũkagio gũkũ ũguo nĩgetha ũrĩa rĩu tondũ ndangĩrũgama rĩ nona rĩu twaharũkio tũkũhana ta twa support. Nĩ ndĩrecirĩria nĩ tũrĩkũ no ndahota gũkorwo ndĩreciria mwĩcirĩrie wa andũ a nduthi. Nyamũ nyingĩ na andũ a nduthi magĩkĩra gũkũ no ndĩrona kanyamũ keho ga thibitarĩ. Tũrĩa ndanagũra ndikatwe tomboka twaki. No nyende kũmenya exactly. Kamau no ũririkane haswa tũretwo atĩa? Back straps. Thibitarĩ tweragwo ciĩtagwo back straps. Back straps? Back straps. Back straps. Aya, mũrori nĩ gũtwĩra nĩ indo icio na mũndũ ũgĩciũĩ back straps icio no mabatare, that means nĩ cia magũrũ merĩ tiguo? Koguo marabatara wheelchair na back straps cia magũrũ merĩ. Wheelchair tũtiagĩũka nayo? Rĩu ti gũkiuga rĩu rĩũka rĩngĩ nĩ tũgũka na back straps icio. Nĩ iroragwo mĩaka kana he harĩa mwandĩkĩirwo? Kamau? He harĩa mwandĩkĩirwo? Kũu twarĩ thibitarĩ, kũu ndarĩ thibitarĩ he ciathondekagĩrwo kũu mwena wa orthopedic.
Okay. Haya, tukuga atiriri mam. Tondu wheelchair ni yoka ri. Ni tuguteithio kumenya backslaps icio ni iriku. Na ciakionekana tondu hario kesi ingituma gwikana ha kianda ri. Tutigagioka nacio. Atiguo. Kia mbere kipono kiuma wheelchair. Na kiu nikio kiuma na bata muno makiria nigetha mwambe mutiga kunoga muno. Atiguo. Icio idigwe ciniko na goro muno. Na ningi na ciuko cikiri na goro ri. Andu me haha ko matigo gika uguo. Nikugo murori wa Baruthi wa Thayo TV. Backslaps icio ikono wende kugurira family no kana mundu gwetwo Lucas. Backslaps icio ndĩreciria nĩ raithi tondu kĩrĩa tũgwĩka no gũgĩtigĩrĩra nĩ twagĩthiĩ na tuoria na okorwo no wende gũkĩmũgũrĩra rĩ tũgũkũrĩria bei na after kũria bei ũgĩtũme tũgũre tũkĩrehere mũthuri ũgwĩtwo Lucas nĩgetha mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Ndeci icio nĩ ikũmũsupport wega nginya ahote kũgĩa na hinya nĩgetha ahote gũthiĩ tondu no agĩthiĩ therapy tiguo. Good. Murori wa Baruthi wa Thayo TV ko ni ukuhota kwirutira backslaps icio ka inbox yakwa kwetukira 0798008008 na undu ungi wothe ungiigua no wende gwikira family ino ndukunjariria hau ngetha tucire na muno makiria nigetha mahote gukorwo magiteithika na nyamu icio iretwo backslaps ini ngatie undu gwitwo ruka na haha uguo. Luka. Yes. Ati hena shuka na hena mukanda uria. Icio nicio huthagira. Cio njikaraga thĩ nacio. Okay. Riu tukuguo no wikare thĩ ngĩgwĩtia gaka. Tageri gwĩkara thĩ nĩgetha tuone ũrĩa wĩikaraga thĩ. Oh. Wow. Very good. Sawa, ndikwenda gũkũnogithia mũno koma. Iria nĩ ndawa iria huthagira. Okay. That's good. When wo gufataraga diapers. Na nĩ raigua mamu anyu ndanagweta nyitha gaka. Mam. Ndunagweta nĩ arabatara diaper. Ndauga diaper na urine bag, urine dome na catheter. We ugire ndĩku. Ndinauga. Ndikuria nginya ukuru wiku. Atiriri. Ugire ndĩku tũrie ndiciguĩte. Ndĩgũiga backslaps na wheelchair. Koguo hena catheter. Catheter na urine bag na kindu gĩgwĩtwo na urine dome. Urine dome. Good. Andũ akwa no maracigua na ngwĩciria nĩ mundu gũgĩbatara gũkĩmenya nĩ mbeca cigana nĩ egũka inbox yakwa ya 0798008008. Cicokerera rĩngĩ mam. Urine bag, urine dome na catheter na diaper. Very good. Ugĩte ũguo rĩ icio cigũgĩethwo nĩguo. Good. Lucas, ũngĩenda kwĩra andũ aya akwa atĩa? Ũgĩthũkia kamero. Ũngĩenda kũmacokeria kũmera atĩa tondũ nĩ makĩheana wheelchair? Ndĩmacokeirie ngatho. Wera mangĩhota kũndeithĩrĩria thiĩ kiriniki tondũ nĩ haremire ndirĩ ndathiĩ. Nĩ wathiĩ kiriniki? Aya, na mamu ndaroiga. Mamu kũria rĩu nĩ maũndũ mothe tũkũririkania. Tũthiĩte rita rĩmwe. Mũthiĩte rita rĩmwe peke yake? Ndaumire thibitarĩ. Na abataraga gũthiĩ maita maigana? O mweri. Thutha wa mĩeri 2. Mũraria information tofauti. Mamu aroiga o mweri we ũkoiga thutha wa mĩeri 2. Twerĩtwo o mweri auma. Rĩu twathiĩ rita rĩrĩ tũrathiĩte rĩ nĩguo twerirwo after 2 months. Okay. All right. Koguo after 2 months. No rĩu njikarĩte mwaka mũgima itarĩ ndathi tondũ ngĩrĩga last year mweri wa 9. Nĩguo mam? Erĩga last year mweri wa 9? Mũthiaga kiriniki kũ? Spine injury. Kiriniki ĩhũthagĩra mbia cigana pa clinic? Tũhũthagĩra kĩndũ 10,000. Twahũthĩrire 10,000. Rita rĩmwe kiriniki? Tondũ rĩu harĩ ngari nĩ yatũrĩhirie 3,000. Rĩu kũu kũngĩ nĩ ithimo. Okay. Tondũ twathiĩ he gĩthimo endagwo amenywo. Rĩu ũkona nĩ kĩrakosti kĩrĩa 2,500, 3,000 ũguo. Rĩu ciothe ciakostire 10,000.
Riu icio nicio itumaa ringi no aremwo ni gwicokaniriria ukage kumutwara. Okay. Riu nguga atiriri tukwamba turore tuindo tuu tondu njui andu a Ngai ni mekuheana mundu ngigwa nake ni ekurutira cia kiriniki ri arugamirire mieri 5 kana igana ona ri. Thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV. Tuguku Ikino Center kwa nyina wa Kimani na Lucas twihana Lucas niwe wajira mamunikio ni thina ni kugwaguire ni kugwaguire kundu akaga kundu mari miako ni kuku mari miako miga ni wendire kumenya mwene mwako ucio no riu he Kim ni amuonete ni uyu etagwo atia njigua etagwo Kimani na he muthuri neighbor riria aiguire muthuri ucio riaria ri amwirire ithuĩ tũtingĩcirĩra ũhoro wĩgiĩ muoyo tondũ nĩ Ngai ũrahonokirie muoyo ũcio rĩu onanirie rĩu rĩrĩa aiguire mwana aunĩka mũnyiginyigi-rĩ agĩkĩmenya ũtonga wake ũgũgĩthirĩra hau rĩu rĩrĩa akĩrehire ground icio-rĩ mũthuri ũcio akĩmwĩra ithuĩ tũtingĩcirĩra na tũtingĩenda akiuga wibange na mwana waku no hindi yo ari wira-ini wake riu hindi yo riu tugikirikia tugikira Ngai ni ari tuheaga muthuri ucio akibanga uhoro wigie harambe na tugika nigetha tuone mbia icio ekirirwo spine suma. Okay. Sasa niguo kwagira Lucas maundu mothe Ngai ni akumenyerera niguo niguo kwagira wihe hinya we umie ta wakahii Ngai ni aguthondeka maundu niguo eni koguo tukurikiria hau mureri wa Barothi wa Thayo TV uguo niguo kuhana namba ni twakuhe ungibatara kwaniriria nani ni undu wa kesi ino ndukage kunjariria na mutumia mamu wa Lucas ni heana namba yake ungibatara kwaniriria nake ni kuhota kwaniriria namba yake kuhetukira ni kuhota kwaniriria nake kuhetukira namba yo heana ucio korore mwega no wega kunyitagirira andu amwe taya tondu gutiri mundu ungimetereirio koima na njira tiga we na Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe ngwenda woe thimu yaku thi hari hau thi urore hau thi nigetha utikirie no subscribe nigetha imwe cia ng'ano ta icio kahota guciirorera no korwo we wikaraga hau ugeciria muturire ni muhuthu no kanagenagia Ngai tu no wagire gya kuria na gya kunywa no reke ngwire ona kaba gya kuria na gya kunywa tari murwaru tondu mundu gwitwo Lucas tari undu angihota kuma hau eke we no warorirwo gya kuria gya kunywa haria guthie kioro na maundu mothe no Ngai witu ni mwihokeku kwihoka maundu mothe no megukinyanira ni njui twina bagiti ndika ni bagiti imwe ya diaper kana ni packet cigana ukanayo nigetha tumenye ni muigana uriku na ndireciria wheelchair tukumihingurira hau nja nigetha mami wa Lucas akimione ni kamurigo kanene we good ici ni indo indo ici ciaheanĩtwo no mundu wa wendi mwega utaria maheanaga wheelchair mam na koguo hena indo nyingi hawe no kuona ino yuti gukiuga hena pieces nyingi muno ha tondu ndaruthiriria ri o nyamu imwe niko yandikitwo into pieces 18 ici ni 36 pieces ici no ikurugamirira handu na mundu ungihota gukidonate diaper cia andu agima gwiciria no akihote gugika guo ni gukorwo ateithĩtie muthuri ugwitwo Lucas kiria ukuona wona diaper wona catheter wona urine dome wona uciethaga ndu aga catheter urine bag ngĩku iria ugire cia mbere cia gwĩkĩra gũkũ back slaps kiria mundu akuona no aheane kio tondu kio nikio Ngai amuhotetie uko akiheana na Ngai ni akumurathima muno makiri ni ngurikiria hau mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV
na nguririkanie tabarĩra ĩno ũrareherwo nĩ Beula Gardens Highway. Beula Highway Gardens ĩrĩ kũrĩa mwena wa Malindi, no tũthiĩte na mbere na gũkĩmĩtiriha. Ririkana tũrorete gũkinyia nuthu, tũramĩhingũrie just the other day ĩrĩ Malindi, ndagĩka 30 kuma Malindi town ĩkomeire highway. Na riu koguo kindu gikomeire highway ne kuga ki barabara-ini kihutĩtie highway ũguo 50 by 100 in size tũrendia ciringi 200 and of course tugakikuhe mweke wa gũcirĩha na mĩeri 2 cash. No abe hold na 50 ciringi ũrĩhe kahora ũtigĩrĩre mĩeri 2 gĩthira na wacirĩkia. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na nĩ inclusive of muthenya wa investors day gũkuo na ndege na gũcokio, ona nĩ inclusive kindu gĩgwĩtwara njĩra andũ makarĩa na mĩago yothe makona muthenya ũcio. Rĩu koguo no ũigithie na ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Maina wa Maliland, courtesy of Maliland Realtors Limited. Nĩ project tũranointire na Pastor Garuya, na nĩ kũndũ kwega gwa kuoya kũigithia. Kĩndũ gĩothe gĩbara gĩkorwo gĩ kĩndũ prime, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nakĩo, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũka inbox yakwa 0798 008 008 nigetha ũgĩe na mweke ũcio wa kwĩgira gaburoti haha. We wahetũkirwo nĩ Diapwani ũkawĩigithia haha, we ũhetũkĩtwo nĩ project cigana ona twendetie, please ndũkariganĩrwo nĩ gũka nĩgetha twĩke tũndũ tũigana ona ũigire gaburoti handũ haha. Na Kenya Movies Channel episode rĩu nĩ 3 ciĩ kũu, tũrorete kũrekereria ya 4 na ndũrĩ ũrerorera episode ĩyo ĩmwe. Ta rĩu ndũngĩhota kwĩrorera ya 3 ũteroreire ya mbere na ya kerĩ. Koguo gũtũma kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel, o subscribe, ũcoke wĩrorere thenema ĩretwo The Maids episode 1 and 2 3, na rĩu 4 no ĩgũka ũthiĩ ũguo nginya 13. Wahoka nĩ wĩbangĩte wega nĩgetha ũkorwo ũgĩciĩrorera. Asante sana, thank you so much, na ũkĩgĩa na mahinda mega mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you. Ikara na doya onati hahodo ogerera maya daditi hahodo komereria maya nigeti hahodo ogerera maya
ndagũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ Jesu wambarare Basi mambo. Ogari. Iwe noli. Formula ndirete formula nyingi. No hau kuinga break. Eni. Bas. Zayo pipi epere. Nikuwa. Thank you muno. Asante sana. Na aria nao maheanite. Macokaria ngatho muno. Nĩ tondũ nĩ gĩko gĩa bata mekĩte na tũkĩmere nĩ irakinyĩra andũ arĩa mamĩbataire tondũ nĩ maiguo maũndũ marĩa andũ marabatara. Maitũ endagio karia na kũgũra kĩendagia na koguo kũgũra nyamũ teno atecokanĩrie mbeca ciĩ hamwe rĩ kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ ũgathondekithie wengi oya thũka rĩ tondũ ũngĩrahotire kuona mbia cia ũthiĩ kũmĩgũra na ũrĩa ũkĩheanĩte na arĩa othe mandonĩtaga. May God bless you so much na to ũguo tu wega ukiuga atiriri ona mundu wothe ungienda kana ungienda kuheana ndĩreciria no kihure namba ĩno kana okay inbox 0798 008 008 0798 008 mundu ungienda ku donate wheelchair nĩ kwanĩria na ithuĩ. Thank you so much and God bless you.